Gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga arauga ahota gukorwa nyitirwo ni virus ya COVID-19 idiri athiete kiongano ini kia magavana county ini ya Mombasa. Njeregete kũrwara thikũ ta 18 hetuku na ngikirorwo ni madagitari na nikionu ngiega ikaro giki ngienda kuga ati ona mundu angirwara ni arahona. Thutha wake guikara keheri-ini na kwamukira urigitani, gavana uyu aroria muingi gwitikira ati murimu uyu uri gatagati-ini gaitu na matikahuthiriria mawatho maria maheanitwo ni ruhonge rwa ugima wa mwiri makuhurana na thui no itaronekana maitho. Murimu uyu nduri na mundu wandikitwo ruri mugongo kana kiongo ati ni murwaru. Koguo we ni haku wigitire na wimenyerere na njira ya gwikira mask ya gwika maundu maria marerwa ko ni kuraihiriria andu aingi tiga guthii ikundi ni nyingi na haria hothe urikoragwo ukageria gwika sanitizing withamba moko guthera nigetha ngai atuteithie tuhotane na murimu uyu. Mutahi akwaragia ri thibitari-ini wa Nyeri kũrĩ amũkĩrĩte indo cia rigitani kwĩgitĩra magĩtungatĩra arwaru kuma kũrĩ bengi ya Equity. Indo iria tũraheana reke nyanĩrĩre thĩinĩ wa bũrũri cycle ĩno tũraheana indo cikĩrĩtie 150 million na ici twarehe thibitari ĩno is more than 5 million shillings. Mũrata wakwa, His Excellency the Governor wa Nyeri is an example ya wĩra ũrĩa mwega ũrarutwo nĩ madagĩtarĩ na nurses yaitũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Riboti kuma kũrĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ yonanĩtie atĩ mũigana wa arwaru wĩyongereire na andũ 957 mũigana wa andũ arĩa manathimwo na makoneka marĩ na COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ ũrũgamĩire 72,586 na 686 ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ na arwaru 1,191 arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ matiganĩte 27 ao marĩ macini-inĩ cia kũmateithĩrĩria ya kuhuhia. Andũ 11 ni makuĩte, mũigana wa ikuo ũkĩhinga 1,000 na 313 gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inoro TV, Getwa Karo, Kenyugo Mwaura.